Tugicerera senior chief wa engineer Magdalene Kariuki wabici-inĩ ciake taũni-inĩ ya engineer, turakora ahariirie baratha na atongoria a matura kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maragagia thayũ wa mũingĩ matũra-inĩ marĩa arũgamĩrĩire. Ingĩamba kũria wewe bwana chief na nĩ ũĩ atongoria ku gũtũteithio patrols wathiago mũthenya na ũtukũ nĩgetha ũrocio ũcoka nathi ushirikiano wanyu na ithuĩ nũguo wĩra witũ ũngĩhũtha. Mwaka ũkĩte wa 2024 nĩguo Shifo Magdalene akahurũka ũtungata wake thirikari-inĩ, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thutha wa iroto ciake cia gũtuĩka wakiri kwaga gũkinyanĩra na igeria rĩa kũruta wĩra wa ũrutani onarĩo rĩkĩaga kũmunya ũtora ngoro. Ngĩthomithia ta mĩaka 3 gĩcoka ngĩigua ndiraigua warimũ ũkĩndonya wega, ngĩamba ngĩtiga ngĩthiĩ ngĩtuĩka mũtumia wa mũciĩ ngĩikara nyũmba no rĩu no ndaigua ngoro yakwa ndĩraiganĩra, nĩguo rĩu wĩra rĩrĩa wa advertiserwo wa Shifo gĩtĩ kĩa Shifo gĩatuĩka gĩtirĩ na mũndũ rĩ, nĩguo nda-applyire na ngĩoywo. Shifo nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũno thĩinĩ wa obici ya thirikari, koguo nĩwe ũhotaga gũkinyĩria andũ ũhoro wa thirikari thĩkĩ-inĩ atĩ ĩreka nĩ atĩ ĩrenda nĩ maũndũ marĩkũ yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ihinda-inĩ rĩrĩ wabici nyingĩ cia wathani wa matura kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩ na iturwa nyingĩ cirũgamĩrĩirwo nĩ atumia, na Shifo Magdalene arauga nĩ acangĩire harĩ gũtura njĩra ya atumia aingĩ kũgĩa na mĩeke. Niĩ ngĩandĩkwo rĩ, kwarĩ atumia 3 tu Central Province, niĩ na mũtumia warĩ wa Kiambu mwena ũmwe wa Murang'a, no rĩu gũtirĩ rĩu ũngĩũka Nyandarua atumia we are almost equal number na arume. Ukona administration nĩ mathiĩte mongereire chances cia atumia mũno, wakora DO nĩ mũtumia, DC nĩ mũtumia, ta rĩu DC witũ nĩ mũtumia, nona rĩu chances nĩ iraheanwo titorĩa tene ũngĩrakorire wĩ mũtumia wĩ wike. Arahunjia ndũmĩrĩri ya atumia kwĩĩtĩkia na kuoya mĩeke honge-inĩ o ciothe iria imakuhĩrĩirie, tondũ arĩa marĩ mbere nĩ monanĩtie gũtirĩ na wĩra wa arume kana wa atumia. Ithuĩ twarĩ pioneers, nĩ twahotire kũruta wĩra tukĩoneka no kũrute no wĩra no ũruteke. Gũtirĩ mũtumia ũtangĩruta wĩra o wothe thĩinĩ wa obici ona ĩrĩkũ, bata nĩwe mwenyewe kwĩĩtĩkia. Aetĩkia gũtirĩ wĩra atangĩruta, agĩa guoya arĩtirakĩmakio. No arume nĩ marĩ kĩimakania mamakagia atumia, ithuĩ tũtingĩathwo nĩ mũtumia. Ta rĩu niĩ ndandĩkwo nĩ maugaga ũguo, mũndũ mũkaikarĩra ndeto ciakwa, no rĩu ũrĩa ũkũmarutĩra wĩra ũgũtũma mũtumia athiĩ acceptĩtwo. Koguo ningĩ nĩ encourage mũirĩtu wothe agĩe na courage na agĩe na kũfocus na ndaka-disruptwo nĩ mũndũ atĩrwo atĩ nĩ tũgere ĩno. Weka ũrĩa ũrorete okorwo nĩ kwa Chief Ngũrũ ĩrĩa ũtigĩre nĩ wa mĩachieve. Agĩcokia maitho na thutha ũtungata-inĩ wake, ndagĩte hĩndĩ ciũria cia gũkinyanĩra gwake arĩ ta mũruti wĩra cieyumĩragia, ti ũndũ wake kwaga ũhoti no nĩ tondũ nĩ mũtumia. Mbere arume nĩ matuĩkĩte ta maranjĩtigĩra, makariga kana no moke gũikara thĩ kũhe mũtumia ndeto ciao, no rĩu ona kũringana na ũrĩa wona rĩ, wona arume nĩ waingĩ rĩu nĩo fan yakwa aingĩ, tondũ ngwĩciria nĩ ndagĩire na kũmathikĩrĩria, makĩhe ndeto ciao ngamathikĩrĩria, tondũ ngwĩciria arume aingĩ matikoragwo na andũ a kũmathikĩrĩria. No rĩu rĩrĩa ndatuĩkire Shifo ngĩamba ngĩthiĩ ndũgũ nao gũtuĩka a friend. O ũrĩa athire anyoroketie wĩra wake na ũkagĩa na maciaro, noguo agĩire na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa ahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria. Njiguaga wega kwanza ũkĩheo gĩtĩo nĩ athuri anake kwanza, anake aingĩ manjĩtaga mamu. Niĩ ndagĩa na atĩ nĩ njĩrire mũndũ ĩkona arege, ndikana nĩ mwĩrĩ niĩ ndagĩa, tondũ naigua na assistant chief wakwa 3 nĩ arume na tũtirĩ twagĩa na thĩna kũruta wĩra nao. Ndĩna assistant chief ũmwe tu mũtumia, nĩkĩ mũrendia. Ũnyitanĩri wake na andũ a matura nĩ ũhũthĩtie wĩra wake, tondũ maingĩ ma maũndũ marĩa abataraga gũtuithania gũtiagaga mũndũ kũmenya makĩhanĩka. Mĩaka ĩrĩa ndutĩte wĩra ngwĩciria andũ mathiaga mabuildĩte trust, nĩ tondũ mũndũ nĩ anjĩrire kaũndũ kana na ndarĩ akaigua na mũndũ ũngĩ. Rĩu andũ mathiaga mabuildĩte trust, magathi mongereire rĩu ona ndũmenyaga no kwĩraga. Ithuĩ tũraigua na ng'ombe ta icio tũranyitire, no mũndũ kũgũrĩa. Ndacamina na ng'ombe 2 rũĩ citwarĩtwo nĩ andũ thaa 3 cia ũtukũ, ndicenjagia niĩ Ngũrũ yakwa, ti ũmũthĩ ndĩ haha rũciũ niĩ ndĩ persistent. Koguo andũ nĩ moĩ okorwo nĩ ndauga nĩ tũrathiĩ gũtirĩ gũcenjia, ndicenjagia goals. Tiga gũkorwo na kirauni na hinya wa thirikari, nĩ wabici rĩmwe na rĩmwe ĩbataraga mũndũ ũrakĩrũkia maũndũ marĩa wabici ĩno ithathaũrĩirwo nĩ watho.
ni ukaragwo ni case ya mutumia okite agakwira ndagia kwe ciana ciake ni irararire kana mutumia agoka ahuritwo ni muthuri wake bara nene muno riu iyo utwikaga riu ringi riu atwika tishifu ni mundu wa ku cancel mutumia ucio na icio ikoragwo ni ringi mundu ni akwiriirwo agatigwo na mathina atigwo na twana tunini kana mutumia agakorwo ni tocio turerwo haria uranyua njohi nena twana tunini riu yo tiga utwika ciburu gatwika nyina wa ciana icio ciana ni iteagwo guku ciana icio ciateo kana taruka na kanini gateo gatwaragwo gwa cibu tikamwenderete ugakorwo na kana ndirarira nyumba gwakwa gateirwo ni gatigwo ni mutumia riu ndio tiga utwika cibu gatwika mutumia na nyina wa ciana. Maundu maria manamuhanekira ona ari cibu ta kuiywo ringi na ringi ni mamuhinguraga maitho kumenya uriku wa thina uria ararwa naguo. Tene muno ndoka tauni o uguo tondu ni ndandikwo ni ndokire ngikara tauni no maingirari ria monire mbica yakwa ri no mucere makuire gutie kwa iyo ringi ndaiyo ringi ngwicia makiingira matioini kwao no mbica yakwa tondu hau na uniform ri no mucere makuire indo ici kwari na indo mangeire magithie gutie kwa iyo ringi. Riria atararuta wira wa cibu ni anyitanagira na ikundi itiganite na macio no mamwe ma maundu maria mamwikagirira breki cia muturire na guthiminda uiguithanio wake na andu. Ni thoma kanitha wa Catholic na ni nie treasurer wa development wa kanitha ndio ikira gatumire mathure tondu na ndie ndathurwo ni kanitha ni ndegaga ndathuritwo na kuria mbere itana twika cibu no ru ora ungu ni ngoretwo ngimera atiri ni mutiguthura tondu ni nie ngaikarira giti mwaga kuiguana no ru ngirwa atiri ka project kaka ni gathi kunini utwehere tuteithie tutwike treasurer wi magigithura na ni hotete kurikia project iyo kanitha ya kuhingura tukahingura June tukuhingura mweri wa June. Na riri bara ya kuhukia unyui na wendia wa njohi cia ibango na dawa cia kurevya yakiriirie wete macibu maria mangi ari muharini wa mbere gutigirira mitugo ino ni yahuka na ihitite ati mwena wake tigwo ukubaca. Taru twina pressure ni undu wa njohi twina pressure tondu ni John rero ni na njohi no njohi ni raheo marua factory ni hema iyo ya second generation haya wine and spirit ikaheo marua makuma rucine ni wero unini uri area yaku murefi na wewe hutakuwa location moja no riu ri wine and spirit ihingurirwo rucine ndungihota kwira mundu mugima ndugathi kugura wine and spirit yunywe koguo pressure cifu ni araheo pressure ya njohi anine no county ni heanite marua makuma rucine. Tabarira-ini ya itugetu gwikugwira Senior Chief Magdalene Kariuki ijitagwo Gathoni wa Jihia.